Nĩ ũkũmĩthiga? Ĩĩ. Ũgĩcamũra na ngothi? Ĩĩ, nĩtũmĩthithĩte. Ehe, gũthitha. Kana- We wĩgoiga gũthitha? Kũmĩũa. Tũĩ kũũa We kwitũ. waku nĩ tugaga gũthiga? Eh, We waku? Ithuĩ tũrĩ a kũũa. Ehe. Tugaga nĩ kũũa waru. Nĩ kũa. Ĩĩ, kana gũcio. Kana kũnũra, bata nĩ tũnyitane. Ĩĩ. Ehe. Then tũgacicamũkia, tũgaci mash. Eh, tũtũ tũhiũ mũtikwendaga tũruge ũmũthĩ, tageria kũnjorera. Tũkohetwo. Ĩ, tũkuona nĩ wega nĩ ũndũ wa safety aha. Yeah. Tũgaciũa, tũgacoka tũgacicamũra, tũgacoka tũgacimash. Tũgaci mash. Ũgũcamũra nĩ ũgwĩkĩra kĩndũ ũkĩcamũra? Ah, ũgĩcamũra no ũcamũre plain kana no wĩkĩre seasoning, kũringana na ĩyo ĩkoragwo ĩ optional. Ĩĩ. Alright, nayo beef, oh, ĩna garden beef stew. Nĩ garden beef stew. Ĩretwo garden nĩkĩ? Ĩretwo garden tondũ nĩtũgwĩkĩra mostly tugaga nĩ kĩndũ gĩothe kĩ garden kĩngĩrugwo. Ehe. Tũkona twĩna minji, nĩcio garden peas, twĩna baby maru, twĩna karoti. Maru nũ nũyũ? Nĩ ũcio Ũyũ courgette. Twĩtaga courgette. Ĩĩ. Twĩna karati na twĩna hoho. Na hoho. Ĩĩ. Okay, koguo nĩ it's a very simple meal, but tũmĩruge wega. Koguo nĩ ta mashed potatoes na no nĩ iratuo crotek nĩkĩ? Iratuo potato croquettes nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ah, kuma hau ũguo twa mash, tũkũmĩtwara into another recipe ya kũmĩ coat. Twĩna mũtu wa ngano. Mũtu wa ngano tugaga it is a binding agent. Na twĩna Na twĩna matumbĩ itumbĩ. Na twĩna bread crumbs. Ĩĩ. Rĩu tũkamĩtua croquettes nĩgetha twamĩtwara into that process, tũgũcoka tũmĩ deep fry nĩgetha yume ĩrĩ golden brown. Ĩĩ. Haya, ici ũrenda itinio na njĩra mũthemba gani? Icio no tũtinie into cubes kana citagwo atĩa tũrĩa? Juliens. Nĩ kũrĩ cubes, nĩ kũrĩ julienne, nĩ kũrĩ chiffonade. Tinie julienne kana cubes? Tinia cubes. Cubes, eh? Ĩĩ. Okay. Na nĩ mwena ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩtinia beef stew. No mbere ndaya ĩ, ũngĩandinĩria gĩtũngũrũ nĩgetha O tũkorwo nĩkĩo kĩa tũgĩthondeka. agent, eh? Ĩĩ. Okay, nĩgetha tũhote onakĩo ndĩgĩtinie cubes, eh? Ĩ, kana ũtinie iria stripes. Oh, okay, all right. Haya, tũgaithia mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, garden beef stew na kĩndũ gĩtwo potato crotek na waru ici citũ tũkwamba tũgĩcicamũra, coke nĩ imacĩtwo na nĩgetha tũcoke tũgĩkĩre kĩndũ gĩtagwo mũtu wa ngano nĩguo binding agent na itumbĩ nĩgetha ũkorwo ĩgĩtuĩke crotek na njĩra ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ nĩ tuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo itumbĩ kũgĩta different recipe. Twagĩkorwo tũgĩkĩharĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Beef yaku rĩ, nĩ nyama any part of no ĩkorwo ũyũ ndona ĩna mahĩndĩ, ĩyo ti steak? Ĩĩ, ti steak. Ĩĩ. Koguo mũndũ no ahũthĩre either ĩna mahĩndĩ kana steak? Ĩ, no ũhũthĩre ĩna mahĩndĩ kana steak. Ĩĩ. Okay, ũkamba ũkamĩca, ndona nĩ njamũre. Ĩĩ, nĩ njamũre. Gathathi gathire kũ? Gathubu, njĩragwo ti thubu tondũ thubu nĩ wa mboga. Gathathi gathire kũ? Ah, gathathi. Karĩ mũndũ no aruge nako rather nĩguo ndoria atĩ you can save no it. Ũruge nako tondũ ĩrĩ ta stock. Nĩwona ũramĩta beef stew. So stew ĩna gathubu. Ĩĩ. Okay, alright, he gĩkĩ rĩ? Nĩ kĩrũrũ. Baby girl ndakĩrĩrire, baby girl rĩ, baby girl ndagwo nĩ gũkorwo agĩkĩrĩra. Alright, haya, twakĩharĩria, kĩu ndiũĩ kana nĩ gĩkũigana kana Kĩu nĩ nguongerera gĩkũigana. kĩngĩ. Aha. Rĩu ĩtuĩkaga irio nĩ gĩtũngũrũ, na ndiũĩ kana wanaigua mithi ĩyo ya kuga atĩ nĩgetha gĩtũngũrũ kĩgĩe cama, I mean, irio Irio igĩe cama nĩ wega wĩkĩre gĩtũngũrũ kĩingĩ. Ndanaigua. Na nĩma kana nĩ mahe Nĩ kana ma. tiguo kana nĩ maũndũ Nĩ ma. twĩkagĩrĩra? Nĩ Nĩ ma. mai. Ĩĩ. Gĩtũngũrũ nĩ gĩcamagia irio Nĩ wega. gĩcamagia irio. Ĩĩ. Alright, haya, aha, haha tiko he jokes niĩ ona mawĩra marĩ woi woi gĩtũngũrũ. Ooh, it's for tears, right? Nĩ kũmenyera nderirwo mũndũ akipaga kanua mbicĩ nĩgetha ndũkarũrĩrwo. Ũkaria. Nĩ ũkipu kanua mbicĩ either ũgĩtanuka kana ũkĩaria, ndũkarũrĩrwo. Ndũkae kũrũrĩrwo. Okay, nĩ ũkwenda kĩngĩ gĩtũngũrũ kana Kĩu kĩu nĩ kĩiganu. Alright, ici no ngatũrekera gĩtũngũrũ? Ĩĩ, icio nĩ tũgwĩkĩra onacio. O koguo nakĩo ndinangie? Rĩu kĩu ũguo ũgũtinangia rĩrĩ, ũgũtinangia tũ cubes tũrĩa tũnini. Kendĩkanie nakĩo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ cry, tũkĩrĩre rĩmwe rĩega. Kĩrĩre rĩmwe rĩega. Ĩĩ, tũtigagĩcoke haha. We cry once and for all. Alright, rĩu tũraharia kĩndũ gĩgwĩtwo beef, eh? Tũraharĩria beef. Yeah. Ĩhĩ, ona anga ndingĩamba gũtinia gĩ tondũ wa rĩngĩ wambe ngũtinĩrie rĩrĩ. Haha ũgwĩkĩra kĩ? Beef-inĩ ĩyo? Hau ngwĩkĩra icio courgette. Tũgũcoka twĩkĩre karoti na hoho. Okay. Ũguo nyambe ngũtinangĩrie icio. Nĩgetha nacio cikorwo cikĩrĩ tayari. Tunatayarisha beef stew, garden beef stew na kĩndũ gĩgwĩtwo potatoes cro Croquettes. Croquettes. Ĩno nĩ menu ya kana nĩ meal yaku. Of course nĩ waru nĩ cia Kenya. Eh, croquette nĩ kĩrĩa kuongera itumbĩ rĩu rĩ, where is its origin? Kana no Mostly origin ĩkoragwo ĩ mwena wa Asia. Oh, Asia. Icio nĩ marĩaga waru. Oh. Marĩaga waru. Interesting. Okay. Haya. Eh, twagĩthiĩ Nĩũkũhe wega gĩtũngũrũ. Ngũhe gĩkĩ. Okay. Gĩkĩ ndĩgĩkĩre handũ ha rĩrĩ. Nĩ tene twekĩraga ũkora. No thikũ ici rĩu rĩ, no nduĩkĩte mama yao. Rĩu ndirora. Nĩũmenyerete. Eh, rĩu nĩmenyerete rĩu thikũ ici ndirarũga. Tene nĩndekaga kĩnyongeraga, tene ndarũgaga. No rĩu rĩ. Nĩ nĩgĩkĩragwo gĩkauma mwaki. Ĩĩ nĩguo nyonaga. Gĩkauma flambe. O ĩtagwo flambe. Ĩtagwo flambe. Ona hakĩrĩ irio irehagwo ikĩrutaga mwaki kũrĩa wetia. Ĩĩ. Ikarĩrĩmbũka biũ. He ciũkaga cirutĩte mwaki. Ĩĩ. Mwena ũyũ ũngĩ. Ngũkorwo ngĩthondeka sauce ya nĩgetha twĩkĩre potato-inĩ. Yes. Oh, nĩ gwĩkĩrwo nĩ sauce. Nĩgetha tũmĩkĩre taste yayo. Okay. Tugire no ũcamũkie ĩrĩ plain. Okay. Na no ũcamũkie ĩna taste yayo. Okay. Rĩu taste yayo ngwĩkĩra o gĩtũngũrũ. Ndĩna kroma ĩ haha ũguo kana kroma. Okay. Tũgwĩkĩra kanini. Okay. Okay. Aya gĩtũngũrũ kũu nĩ ũgũbatara kĩngĩ kĩa mwena ũcio. Ĩĩ. Cubes kana cubes, cubes. Tũ cubes eh. O rĩu ici nĩ cia waru. Ici nĩ cia mwena wa waru. Okay. Na tũrĩ ona inanathi ritũ no rĩu na rĩtikĩrĩ na mĩtinangĩrie. Inanathi rĩu mĩtinangĩrie no gũtinia into tũ cubes tũnini. Okay. Beetroot ĩho? Ĩ beetroot ĩho. Okay. Nĩgetha tũkorwo tũgĩtukania nĩ ũndũ wa balanced diet. Mwĩrore tũthiĩte na mbere o wega ta wega gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV. What we are doing nĩ kũharĩria irio cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraruga kĩndũ gĩgwĩtwo beef garden stew na kĩndũ gĩgwĩtwo potato croquette. Nĩ ciĩtagwo kwagĩrĩire? Waciĩta. Mwĩrire kũringana nĩ mwarimũ wa gĩthũngũ. Wagũthomithirie, sawa. Bata nĩ tũranyitana na tũramenya nĩ waru njamũre, igacoka igekĩrwo ma eggs hau ũguo na kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu, wĩta kĩndũ gĩgwĩtwo binding agent. Na ririkana tũgĩthiaga na mbere, ndirenda ũikare ũguo. I'm giving you a chance ya gũkorwo wĩ gwĩthurĩra ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ithuĩ tũkĩhagĩra irio citũ, ũgakorwo ũgĩkĩharĩria gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na ririkana we nĩwe ũrethurĩra cekeri iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Waingĩra harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku, ũga press star 317, star 317 thĩinĩ wa thimũ yaku, ĩgakũhe options ya gwĩkĩra cekeri between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings. We ũgekĩra kũringana na ũhoti waku kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhota, na ũgacoka ũkareherwo tũthandũkũ tũna, I mean tũtano, ũgathura between 1 and 5, you choose, na gathandũkũ karĩa ũgũthura nĩko kena cekeri iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Hena cekeri ngiri igana rĩmwe, ngiri magana merĩ, ngiri ikũmi, ngiri ithano, and the top prize is 500,000 Kenyan shillings. So you could be mũhotani witũ wa mũthia. Koguo rĩ, geria mũnyaka waku, geria harĩa star 317, ĩkĩra between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings. Choose, thura gathandũkũ kamwe between 1 and 4 na ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbia iria cigũkorwo thĩinĩ wa gathandũkũ kau. Chaguo ni lako, wewe jaribu bahati yako. Haya, tumeenda vizuri? Tunaenda vizuri. Sasa ni gĩtũngũrũ. Gũkũ niĩ nĩndĩrire mũno makĩria rĩu. Kĩrĩa Icio na gĩtũngũrũ? ndingĩmũtirĩria rĩngĩ. Na mwarĩ a inene mũtikanjũrie. Ĩno Wĩkĩre ndĩkoragwo haha ĩ ũguo. docket yakwa, nderũtige kũndora ũguo. It's not my hair, it's not my docket. Haya, karati nacio tũgũtinia cubes, eh? Onacio tũgũciningia cubes. Okay. Tũkũhe gĩtũngũrũ nĩgetha twĩkĩre haha ũguo. Okay, wa gĩkĩ. Ndĩkĩrehe? Ĩĩ. Haya. Gĩkĩ rĩu haha nĩ waru tũraharĩria. Ĩĩ, haha rĩu nĩ waru Na haha tũraharĩria. wekĩra croma. Ndekĩra croma. Handũ ha maguta. Ĩĩ. All right. Okay, tũthiĩte wega tu wega. Nayo garden stew nĩ ĩthiĩte na mbere o wega. Ĩthiĩte o wega. Ndakorwo ndatinangia hoho. Okay. Nĩgetha citwarane ũndũ ũmwe na gĩtũngũrũ. Yes. Na gũtuĩka atĩ na gĩtũngũrũ nĩ kĩgonagia andũ homa. Kĩhonagia homa. Atĩ atĩ ona ũngĩrara no ũngĩakĩraria ũtukũ nakĩo kĩendaga gĩgakunĩkwo atĩ tondũ kĩraraga gĩkĩgucianga bacteria. Na ta maũndũ ma mariko nĩ maingĩ, maũndũ ma riko ĩ. Makoragwo me maingĩ. Ona actually nĩ kĩraraga ona wĩrĩtwo ndũgagĩtinie. Kĩrarĩ gĩ O gĩ kĩgima i? Gĩ kĩgima. Koguo waruga ũkaruga gĩ gĩothe i? Ĩĩ. Oh. Wagĩtigia rĩ, gĩtiũkaga wega. Oh. Karati tũratinia atĩa? Karati onacio no tũtinie cubes. Okay. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, nĩgetha I guess niĩ riko hakinya kũruga ĩno process nĩyo tũtarĩ ndũgũ. Ĩno ya Process ya kũharĩria indo. preparation. Ĩĩ, preparation rĩ, ah, kidogo nĩ ĩnjigagia nja. Kaba kũruga wakora iharĩrie rĩ, ĩĩ ũgeka atĩ ũgakĩ nawe ũgakĩrika kuo. Nĩ ga process kegucagia we. Tũgwĩkĩra A lot gacumbĩ of manual kanini. labour. Ĩ? Tũgwĩkĩra gacumbĩ kanini nĩ ũndũ wa Okay, kau ũmũthĩ twĩna ginger na garlic kana ũmũthĩ rĩu tũraruga ĩtarĩ na kĩrĩa no Nĩ- na no wĩkĩre ũngĩenda. No wĩkĩre ũngĩenda. Right. Ona mostly mwena wa beef Yes. yendaga ginger. Ginger. Ĩĩ. Yeah. Okay. Gĩte wega ta wega. Haya, kuu hau naho wekĩra wekĩra gacumbĩ. Ndekĩra o gacumbĩ Okay. na croma nĩgetha rĩu twatũci gĩtũngũrũ Yeah. gĩtikahane biũ golden brown Yeah. kana kĩhane kĩhane gũtuĩka ta kĩatuĩka shred. Yeah. Nĩ kĩrĩ taste yake. Okay. Gĩtũngũrũ kĩngĩtuĩka golden brown Yes. na kĩrĩ shredded Yeah. nĩ irĩ taste tofauti. Oh. Nĩguo. Okay. Koguo tweterere gĩtuĩke golden brown. Aca, tũtigweterera gĩtuĩke golden Oh, brown. kĩ sweat. Kĩa sweat rĩ, Nĩguo. nĩ gĩkoragwo na taste thaka kũrĩ kĩ golden Oh, gĩ brown. golden brown. Ĩĩ. Oh, koguo haha nĩkĩo tweterere gĩ sweat. Okay. Na kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno nĩ ici nĩ bread crumbs, bread, oh, nĩ bread crumbs. Ĩĩ, ĩyo nĩ bread Ũyũ crumbs. nake nũ? Ũcio nĩ kavinega kanini Aha. na twĩna gacukari nĩ ũndũ wa salad. Oh, okay. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ gũkorwo ĩ sweet salad. Eh? Ĩĩ. Ĩgũkorwo na inanathi na cukari. Gũkorwo na inanathi na cukari na aha. beetroot. Rĩu tũrekĩra cukari na vinegar nĩgetha ĩgakorwo nĩ ya dilute Oh. cukari. Aha. Rĩu nĩkĩo tũrekĩra vinegar. Okay. Ĩĩ. All right. Na minji irĩ oho haha cia harĩa nyama-inĩ. Minji irĩ oho. Gatoero kega kauni. Karĩo na twaru. Gĩtũngũrũ nĩ gĩatuĩka shredded Ehe. kana gĩa sweat. Yes. Rĩu tũgũgĩkĩra o haha ũguo nĩgetha Oh, ũgũitĩrĩra tũgĩtukanie. waru-inĩ. Wow. Ndiũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Nderũ nĩ ekũhota gũtuonia nĩgetha nyone ũrĩa ĩkĩhana. Kaingĩ na nĩ twĩkaga ũũ hakinya nĩ mũkimo. Ũkamba ũgakaranga kana Ĩĩ, ũkakima ũgakaranga. mũkimo waku, ũkaũkima, ũgacoka rĩu ũgakaranga gĩtũngũrũ ũgekĩra ũũ. Aya, koguo kuma haha nĩ ũgũtuonia tũgwĩka. Kuma So hau this ũguo is nĩ it. ngũmuonia Koguo ũrĩa gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ na croma Na croma. na cumbĩ. Na gacumbĩ Right. kanini. Okay. Yes. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthonga Anga gũthonga. karati ciakwa nĩ hinyu gwĩ ciaku. Itikwenda ihinye. Ĩĩ, oh, Ĩĩ. rĩu niĩ ndakĩrirwo atĩ ndinangagia kĩndungu ndungu Aca. ngĩkiuga cikwenda ici noru. Ĩĩ, cikwenda icio ndungu. Umenisaidia sana. Ĩĩ. Mambo ni kugonga kubwa kubwa sasa. Citikwenda ihinye. Itienda ihinye. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, mau nĩ ma oh nĩ ma Twĩna gũikia gapani waru. gaka ũguo Cia nĩ ũndũ wa kũnjwo. gũikia Nĩ waru. mahiũhe na ihenya nĩgetha tũrĩe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na soy sauce nake ũyũ nĩ wa nyama-inĩ. Ũcio nĩ wa nyama-inĩ. Okay. Yes, yes. Aha. Gũteithia gĩtũ karati. Ĩĩ, please. Tondũ rĩu ngwĩrire atĩrĩrĩ, preparation ĩno rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩ kusema. But I think after that icio nĩ igũkorwo cigĩkĩiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo irio citũ beef garden stew na kĩndũ gĩgwĩtwo potato. Rero kũringana na kũrĩa ũrathomagĩra, you can pronounce anyway, anyhow rĩ, anyway. Ĩĩ. Oh, ici nĩ ũgũciona ndona ta igũte igwĩka atĩ. Mwaki ũcio wĩ sawa ĩ? Ĩĩ, nĩ nyihirie kamwaki. Oh, okay. Ĩĩ. Okay. No kuma hau ũguo nĩtũgũcoka tuongerere. Aha. Ĩĩ. All right. Tũgĩthiĩte wega ta wega rĩu ngwĩciria nĩ tũkũharĩria inanathi ici ritũ. Ndacihinyia niĩ. Aha. Aya. Tũkuongerera rĩu mwaki nĩgetha rĩu tũthonge gũthonga. Rĩu nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ngwĩciria mwena ũcio wĩ sawa. We nĩ ũgũtũkũnjĩra kĩndũ gĩgwĩtwo waru. Niĩ ngwenda gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno no gatũkũhũthĩra rĩngĩ ndĩrenda gwĩkĩra. Aca. Okay, let me use this one. Reke hũthĩre gaka nĩgetha nyone rĩrĩ. Ĩĩ. Handũ ha kũharĩria inanathi na beetroot. Beetroot nĩ kũo. Ĩĩ, beetroot nĩ tũkũmĩgwa. Yes. Tũcoke tũmĩtinangie. Ĩyo rĩu tũgũtinangia tũ cubes tũnini biũ. Tũ cubes tũnini. Kana Beetroot No ũkorwo rĩu. wĩna option ya grater, grate, kana ũtinangie tũ cubes tũnini. Ĩĩ. Ah. Haya, tutaithiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tunatayarisha kitu inaitwa beef garden stew. Ĩyo mũndũ gwĩtwo chef gĩkona hau arakĩharĩria. Nĩ ekĩra nyama rĩu. Rĩu nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ũgeterera. Ndũgweterera ihĩe mũno i. Cikwenda itwarane hamwe nĩgetha cikorwo Na nĩ wega. cigĩita. Na rĩu rĩ, nyama yaku no nginya wambe ũcamũre. No nginya ũngĩcamũra. No mũciĩ nĩ nyonaga mostly nĩ twarugaga Andũ makiuga nginya directly. direct. No kũcamũra ngĩciria nĩkuo kwega tondũ nyama ndĩkoragwo rĩmwe nĩ tugaga nĩ ĩrĩ citagwo atĩa? Ndũ, bacteria. Bacteria. Ũtacĩma ũngĩrĩa nyama njĩthĩ rĩ, ĩtoke nĩ ndĩũkaga wega Ona nĩ biũ. ũkũrwara. Rĩmwe ngũngĩkorwo kwĩna indo itakuĩte rĩ, nĩ ũgũkorwo. Rĩu nĩkĩo yendaga ĩcamũrwo wega, nĩgetha rĩu wamĩcamũra wĩ sure nayo. Yes. Yes, So yes. you boil your nyama. Boil your nyama. Na ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nyũmũ mũno ikaga kũhĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Tũgwĩkĩra Mathaa maitũ hena tũmaĩ twĩ marandengeria hau ũguo. kũndengeria ndera. Hena tũmaĩ twĩ hau tũgwĩkĩra. Mau. Hao rĩu mau nĩ maga stew. O Maga nĩgetha stew. ĩtũ. Na mũtigagĩtubĩrithie. Mũtikerwo mũgĩkũyũ waru na thubu matitiganaga. Atĩ mũgĩkũyũ na kĩ? Mũgĩkũyũ waru na thubu matitiganaga. Tuko pamoja. Hivi nginya matu-inĩ mwena ũrĩa tũgaikara rĩ. Mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ wakorwo na waru. No nginya. Na thubu. Mwena ũcio na kabici. Icio nĩ maugaga nĩ cash crop ya gwitũ. Na twambata matu-inĩ rĩ. Arĩa angĩ magĩũka na thamaki cia kwao rĩ. Ithuĩ tũgoka tũkuĩte rĩrĩ. Tũgĩkuĩte waru. Alright. Haya. Ĩno waiga tũtinie tũnini? Tũgũtinangia tũnini Tũ biũ. cubes. Tũ cubes. Hai watheru. Tũnini biũ? Tũnini. Tũngĩnyiha ta twa grater rĩ. Woo! The better. Aca mwanyonete hau mwanya. Koguo tũ straight kana ũguo? Tũtũ? Tũu twĩ sawa. Oh, tũtũ ĩ. Nĩndageria mũno kũringana na ũrĩa roho angĩandeithia. Na ũyũ ndekĩra dark soy. Soy, dark soy sauce. Dark soy sauce. Right. Oh, very nice. Na beetroot rĩ, ĩihũraga kũndũ guothe, no nĩ yanyita nginya rĩrĩ. Nginya kabuti. Na ĩgĩtigaga color. It's a ĩno na kĩndũ gĩgwĩtwo turmeric. Nĩ indo wagwo nĩ kũhandwo na gloves, kwanja wĩkĩrĩte ndwara rĩ, ũcokaga gũthiĩ kũria ũkũruta kũ brush. Ihana ta ũkũĩte marigũ. Cia gũkũ, ona marigũ na, marigũ ona nĩ mega wahaka maguta matinyitaga. No ici weke atĩ nĩ ũndũ wa color, it sticks very kĩrĩa. Haya. Haya, rĩu kuma hau Waru ũguo. citũ nĩ tũharĩirie rĩu. Rĩu twĩ nacio. Icio ndĩrenda tũrĩe. Nĩcio ndĩ nacio haha kwa haha. Ngwamba kuoya gĩciko. Nĩ ũndũ wa gĩtũngũrũ kĩrĩa twĩkĩrire. Ũgatukania. Ndĩgĩtukanie. Matumbĩ no marĩkĩrwo in the mix. Matumbĩ no marĩkĩrwo ho. We, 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 we. Gaka kahiũ nĩ nĩ kogi. Kahiũ, nderwo ndiũĩ kana nĩ mũnjakĩirie AC ĩyo tondũ gũkũ tũkĩrĩ riko. Ĩyo, gũkĩhiũhaga. It gets hot in the kitchen. Gwĩciria haha nĩho phrase ya if you can't stand the heat. Maugaga atĩa gĩkondo? Get out of the, get out of the kitchen. Kũrĩa riko mwĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa mwaki? Kũrĩa riko nĩtwamenyerire Ni mwaki. lazima uzoee at one Lazima point, uzoee at one point. No ũngĩingĩra ũrĩo rĩ, gwĩtema na Nĩkũhiũhaga. kũhĩa nĩ kwarĩ, yarĩ kĩndũ normal. Haya. Rĩu ĩ, woyaga matumbĩ. Oh, the beef stew looks very beautiful, very Yeah, nice. very Wow. Wow. Nĩ yoka wega mũno. Mũno. Yes. Rĩu woyaga ũkorwo na thani ithatũ. Oh, yes. Itumbĩ ũkaringa kando. Mũtu kanini. Mũtu kando. Na bread crumb kando. Wait, twĩna mũtu na twĩna bread crumbs? Yes. Oh, okay. Mũtu nĩ binding agent. Na itumbĩ no binding agent. Nĩgetha itũteithie rĩrĩ. Yes. Yũmĩrĩre biũ. Na kũnyitithania na bread crumbs. Oh. Because normally rĩ, kaingĩ tũhũthagĩra bread crumbs theri. Ndionaga hena mũtu, no rĩu ndona rĩu bread crumbs na mũtu. Nĩ okay. Sie, koguo mũtu na itumbĩ nĩ binding agent. Nĩ binding agent. Na ya bread crumb ya gũtũma ikorwo hi crunchy or something, kana cikorwo na ka roughness. Rĩu Kana cikorwo na yake. ka roughness kau ũguo. Na itan ituĩke Oh, golden ituĩke brown. brown. Yes, Okay, yes. Haya. Nyuma Ĩyo na nĩ Royco cube. Royco cube. Oh, ũgekĩra harĩa. Ũgwĩkĩra haha ũguo beef stew-inĩ nĩgetha cigĩtheũke hamwe hamwe, cithiĩ citwaranĩte. I think ngwĩkĩra o twĩrĩ. Yes, na mũndũ no agĩkĩre tũrĩa ekwenda. Nĩ twĩkĩrire gacumbĩ o na soy sauce ĩho. Soy sauce ĩho. Na mostly soy sauce rĩ, nĩ ĩkoragwo na cumbĩ wayo. So no wĩkĩre cumbĩ ũkĩrie. So nĩ yendaga ũgathima. Rĩu ngĩcemũkia beef ndĩrekĩrĩte cumbĩ ĩrĩ ta kũ add impurities. Oh, okay. So bado Koguo ĩrĩ ona ndũgwĩkĩra ĩrĩ ona cumbĩ. cumbĩ. Yes. All right. Tuthiĩ mahenya mahenya, ũcio rĩu nĩ mũtu witũ. Nĩ hĩndĩ rĩu tũraharĩria waru citũ, potatoes croquettes, o ũrĩa cigũgĩtwo. Na ririkana twambĩte tũgacicamũra ciĩ mashed, tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kitunguu, tũgakaranga gĩtũngũrũ gitũ, and then we do what? Tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo croma thĩinĩ wa gĩtũngũrũ kĩu na gacumbĩ, tũgaitĩrĩra waru-inĩ. Rĩu twenda gũcikia maguta-inĩ tũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo itumbĩ rĩta binding agent, mũtu witũ wĩta binding agent, na kĩndũ gĩgwĩtwo bread crumbs nĩgetha ci turn brown. Mwena ũyũ naniĩ madam e igũrũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo salad, nĩyo tũrathondeka. It has pineapples and a bit, na beetroot, na beetroot nĩ warĩkia gũtinia ũgatinia into small pieces, na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu inanathi narĩo tũgĩtinio wega nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩongera gacukari na ka vinegar. Aya, tũrĩ na minji, no tũrĩkĩra minji. Ĩ, minji nĩ tũrĩciĩkĩra. Ĩ icio itikariganĩre, please. Twagĩrĩire gwĩkĩra thaa ici. My Nyandarua pips. Aha, koguo rĩ nyambe ndĩrĩũe, of course. Itigwĩkĩrwo na ngothi. Itigwĩkĩrwo na ngothi. Ui, Ngai, ekehe technique ĩbataranagia nĩ ya kũmenya kũũa inanathi, tondũ rĩmwe wonaga ta ũra waste. Kona ta ũratemerera mũno. Tũratemerera, na nĩwamenya ũrĩa tweragwo tene twatemerera waru, koguo ũkoragwo wĩ mũndũ wĩ handũ haceke, tondũ rĩrĩ ndũramenya ũrĩa wega ũgũthiĩ, no wega ngwĩciria kwĩna gĩcagi nĩ kĩndũ kĩega wakĩmenya. Rĩmwe wonaga mũndũ akiuga waru ũkaigua nĩ ũigua waru ũkauga ũcio nĩ aratemerera waru. Aca, hau ndiguaga ruo niĩ. O itemwo biũ, aca, ĩno nĩ tũngũa. No nĩ twathithaga nginya rĩrĩ tũtũ. Nginya biri tũrĩa tũbiri tũnini. Ĩĩ. Ndĩrakwĩra, reke ngwĩre maũndũ mangĩ marĩa tũgereirio rĩ. Kũruga niĩ ndanjirie o tene. Mamu angĩathire handũ acererwo rĩ, We ndwararagĩra? Ah, kũrarĩra. Ona Nĩ thaa ici hapana. ndũkũrarĩra? Ah, ndingĩtĩkĩra. Ndũngĩgeria? Ndingĩgeria. Ndũkwĩhũtia? Ah, bana, no nyendire. Nĩ ũkũgwa kuo. Nĩ ngũgwa kuo kũruga actually. Mũndũ Ona ndagũkũherithia na irio. Ah, bana. Atĩ rĩu mpwa nĩ athiĩ agũtigĩra kũu ũtarĩ irio, atĩ ũkarĩe hau bando, we nĩ ũkũgwa kuo. Niĩ nĩ ngũgwa kuo na ndĩrugĩre. Very nice. Rĩu waru tũkũmĩkũmba ĩhane o ta mũtũrũ. Okay, mũtũ. Mũtũrũ, twamĩtaga mũtũrũ. Gĩkũyũ gĩaku nĩkĩrahĩngĩca. Okay, kĩhane ũguo ta mũtũrũ. Kĩhane mũtũrũ. Nĩũĩ mamu akĩruga mũkimo ĩ, tũngĩacũngire nĩ twamwĩraga, "Mamu, he mũtũrũ, ndĩraigua toro." Ũcio ndirĩ ndawĩigua. Haya, ũkakũnja, okay. Aha, ũkamĩikia Ũgacoka mũtu-inĩ. Ũkamĩikia mũtu-inĩ. Ũkamĩikia itumbĩ-inĩ. Ũkamĩikia itumbĩ-inĩ. Okay, ũgacoka rĩu ũkũmĩikia bread crumb-inĩ. Kuma hau ũgũcoka ũmĩtware bread crumb-inĩ. Yes. Inanathi rĩrĩ rĩ small pieces as well. Small pieces. Yeah, very tiny. Ti tiny mũno. Ĩĩ. Okay, haya, twaithiĩ nambe. Ndĩrona ta igĩka kĩhibirania haha ngũinjia irio icio ciothe na nĩ ndĩgĩkore hatĩka-inĩ, but it's all right. Kuma hau nĩgetha maguta makorwo makĩhiũha, tũkuma hau no kũ deep fry ĩgatuĩka golden brown, ĩgakorwo ĩ ready kũrĩo. Na rĩu na ona twĩ hakuhĩ kũrĩa, tigĩtie ndagĩka nini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa irio citũ. Koguo angĩkorwo maguta nĩ mahiũ, no tũikie imwe, na no nginya maguta mahiũhe biũ ĩ? To nginya mahiũhe biũ. Tũ mendaga nĩgetha maga start hamwe. Yes. Okay, haya, no nyama ĩ hĩu rĩ, ici tutagonga nyama kwanza, tunangoja waru na kĩhumo ambaga kuga atĩrĩrĩ, arĩaga iria itahandagwo kĩ? Mũgũnda. Itahandagwo mũgũnda. Koguo rĩ, haya, ũngĩtũikĩria icio maguta-inĩ rĩ, no tũkorwo tũkĩrĩa andũ me mbere, nĩgetha rĩrĩ twana tũkĩrĩage. Nĩma. Rĩu tene twarĩagĩra twana. Tũtikauge, "Mamu, nĩ ndĩrenda mũtũrũ." Athongaga waru ciĩ ng'ima ng'ima. Ndakwĩra. Ndirikanaga wega mũno. Twamwĩraga nĩ tũrenda mũtũrũ hau ũguo. Mũkarĩa. Nĩgetha ndũgagĩcũnge. Ũkome ũtarĩ ũrarĩa. Ndũgagĩkome ũtarĩte. Ũkĩre thaa 6 cia ũtukũ nĩguo ũretie andũ irio. Haya. Maguta nĩ mahiũhĩte hihi kana bado? Kidogo. Matigĩtie bado kidogo. Okay. Ithuĩ tũkawa tũkĩihũrage kĩndũ gĩgwĩtwo haya ici ndĩcitukanie. Ĩĩ, citukanie. Okay. So ĩyo nĩ beetroot na kĩndũ gĩgwĩtwo inanathi. No ikorwo tũgĩciharĩria ũguo tũgũcionge nĩ ugire nĩ tũkuongerera kĩndũ. Ĩĩ, twĩna kavinega na gacukari kanini. Okay. O kidogo tu. O kidogo tu. Yes. Gagĩkorwo ndĩcitukanĩrie haha kĩndũ gĩgwĩtwo inanathi, beetroot and pineapple salad, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcirĩa. Haya, maguta mau nĩ mahiũ? Maguta nĩ mahiũhĩte. Rĩu maikie nĩ ũndũ wa rĩrĩ? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kũrĩa. Nĩ ũndũ wa kũrĩa. Kiumo gĩa kũrĩa nĩ ekũrĩra. Very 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 nice. Aya, salad itũ nĩ ĩyo. Rĩu tũgũikia waru ithatũ nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ ũbatara gĩciko kana wĩ sawa? Ndĩna gĩciko kĩ haha gĩa ũguo gũikia. Kĩa gũikia. Okay. Twana tũtwarĩkie na no hena kĩndũ kĩngĩ ndĩragũtinĩria? Aca. Department ĩyo tũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo cukari o kanini. Ĩĩ, o kanini. Na kavinega o kanini. Yes, nĩgetha rĩu tũkĩharĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo salad itũ. Na maguta nĩmo marĩa mahiũhĩte kũhiũha. Right. Na beef stew nĩ ĩhĩire. Stew nĩ hĩu na rĩu Stew nĩ hĩu. Ngwenda tũikie waru nĩgetha tũhote gũkorwo rĩrĩ tũgĩkĩ ihũra irio citũ na ndĩrakĩona very nice. Ndũga mũndũ agakĩũre mau nĩ mahiũ piũ, nĩ mahiũ proper. Aha, rĩu ũgweterera nĩ gũikara kana ũgweterera ĩtuĩke golden brown? Ĩgũtuĩka golden brown peke yake. Tũcoke tũmĩrute. Yes. Rĩu ĩyo it's a complete meal. It is a complete meal. Rĩu ĩyo Na nĩ nĩ waru. Starch kwanja. Ĩyo nĩ Starch. Oh, ĩyo nĩ starch, ĩyo nĩ starch. Ah, very nice. Rĩu waru kiumo yaku ĩgũka nĩgetha ĩngĩkinya ũguo no kũihũra. Na maũndũ maya mothe nĩ kũrĩa mwena wa Stedmark. Maũndũ marĩa mothe me mwena wa Stedmark na me mwena wa nginya Stedmark College. Ngakorwo No ũbundithio kũruga. Ngakorwo ngĩtarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri angĩkorwo no wende gũbundithio kũruga, Stedmark Gardens mena nginya Stedmark College ĩrĩa ĩra offer hospitality na ĩka offer nginya tourism management. Yes. Maũndũ mothe. Maũndũ mothe. Wĩ mũndũ complete. Aya, kavinega nyĩkĩre o kanini. Kavinega o kanini. Yeah. Ũigaga gatata tu. Ĩĩ, o gatata. Vinegar ĩteithagĩrĩria na kĩ? Vinegar mostly ĩteithagĩrĩria nginya gũ turn. No ũmĩoe turn nginya kara yayo. Na mostly nĩ getha ĩtuĩke sweet and sour. Oh, Ĩĩ. kena kauchachu kadogo. Kena uchachu kadogo. Okay. Rĩu rĩ, nĩ wĩtwo tũihũrĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri, tũthiĩte wega ta wega twakĩharia garden beef stew itũ na kĩndũ gĩgwĩtwo waru potato croquette kũringana na kũrĩa wathomeire. We bata menya nĩ iraikio matumbĩ-inĩ na igakĩhana ũguo ikĩhana na twakĩrĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo salad ya. Oops! Wow! Agĩka kĩũndũ kĩu. Haya. Ĩ salad itũ ĩho yakĩamba kuga mbaĩ ya inanathi na kĩndũ gĩgwĩtwo beetroot. Nake mũndũ ũgĩtwo kĩhumo gagĩkuhĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩihũra irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩkĩnengereria mũhotani witũ cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa kũgeria *317 tũgũkorwo tũgĩkĩmũnengereria nake mũndũ ũgwĩtwo chef akorwo agĩtũihũrĩra na waru ciĩ tayari na kĩndũ gĩgwĩtwo garden beef stew iko tayari, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa irio citũ za leo, chakula yetu ya leo. Waru nĩ wa icio waikia maguta-inĩ ũguo nĩguo igũgĩkorwo igĩkĩhana. Ndio hizo waru maitĩka ĩ mũmau. Maitĩka. Ĩ metagwo maitĩka ũkũringana ĩ no ũkiumĩte kũ ũguo rĩ, gagĩkorwo ikĩharĩrio na njĩra ĩkĩhana ũguo. Karibu sana. Ĩĩ ndoka ndĩ hothe ũguo. Ĩĩ. Kũrathiĩ atĩa gũkũ? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, chef kũrĩa. Tũthaire Gũtirĩ na kũihũrĩrwo. ũru. Ĩĩ Ĩĩ. Nĩgetha akorwo nĩ ndoka. ĩĩ, ũyũ wakinya thaa ici rĩ, Nĩ nĩwe ndoka. ũkwamba kũrĩa. Niĩ ndoka o kũrĩa. Nĩwe ũkwamba kũrĩa. Ĩĩ ndoraga gacumbĩ. Yeah, no, yeah, of course, Ĩĩ. of course. You, you taster. Na ũgagĩkĩra ta ĩyo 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 maitĩka, ũguo nĩ maitĩka. Maitĩka. Ũkiumũkĩra waru ĩrĩa nene biũ. Ĩĩ wairu nĩ njega ĩyo na hau hangĩ rĩ, ndiko ndĩ na thĩna wa nda. Ũrĩa tũcamĩraga mũgũnda. Hau ũrore mũno. Mũriũki araiga atĩa? Ĩĩ arauga ndĩe biũ. Ndũraingĩria Aya mũgũnda. nĩ hega rĩu ndigagĩcine mbica kamera-inĩ. No kũrĩa nĩ ndĩaga niĩ ndiĩ rĩu. Ĩĩ ndũrĩ rĩu. Ah, Salad bana. ingiuma ho rĩ, ndiaĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũcina. Hatirĩ na thĩna, niĩ ngwĩraga ngwĩtĩra wĩtĩkĩrie ũguo. Ona kũhana ũguo. Eh, kĩenjethe rĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ ngwethere rĩrĩ. Yes. Ĩ cutlery. Ĩĩ. Kana nĩ ũgũkĩrĩa na moko? Ndio kĩrĩa ũkũnjĩra. Ĩĩ. Ndĩkwĩra ndikũkararagia. Ĩĩ. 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 Nĩ icio ciaku. Ehe, ehe. Chef nĩ tũrore hau kana hena gĩciko. Gĩciko Ciaku gĩtingĩaga. ndĩcigarũre mwena ũyũ. Gĩtingĩaga. Oh, ho, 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 ho. Very nice. Ici ci Waru ici chonjo. cina itumbĩ. Oho, eh. Ĩĩ. Haiya. Cikĩtio itumbĩ-inĩ. Okay. Ĩĩ. Mũgũtũrora rĩ. Ĩĩ, biũ. Nomenya ndiĩrĩgĩte kũrĩa. Ndũrĩga kũrĩa waru? Ndiĩrĩga kũrĩa waru Kana haha. kũrĩa hinga kĩrĩa? Kũrĩa ũndũ ona Thursday twaranirwo ndiarĩire. Warĩ kũ? Ona tũtiarĩire. Nĩtwarĩire. Ĩĩ nĩwakĩrĩire. Nĩtwarĩire. Ĩĩ nĩ. Ndirikana. Thursday ndarĩ kũ Thursday. Ndarĩ na ndarĩ ĩĩ Thursday nĩwarĩire we. Ndiraririkana maũndũ maya haya. Eh, Okay. ihana kũhiũha. Augire nĩ fork and knife. Ihana kũhiũha. Nĩkĩ nĩkĩ Ũrahagaria kahiũ nĩkĩ no Haya. Chef akiuga mũndũ ũngĩenda mwago ũyũ mwega rĩ Ĩĩ auga nĩ kũ? kũrĩa Stedmark. Ngai Okay. ona mathaa maitũ ndĩrakĩona nĩ makĩrĩte. Ndiũĩ chama ũrenda atĩa. Eh, ah, Namba ĩmwe nĩ tiki. Kethi citathia mũgũnda. kĩrĩa? He tiki. Hamwe rĩ? Ngeke wiki. Very nice. Ta mere kũrĩa mũndũ mũndũ ũngĩka atĩ nĩ ũndũ wa rĩu tũkĩrĩkĩrĩria. Ngeithagia andũ erĩ atatũ hau ũguo nĩguo tũkĩinĩkĩrĩrie. Mũndũ angĩenda gũtũkora agũtũkora kũrĩa Stedmark, Lang'ata Road, tũriganĩtie na kanitha wa Sitam. Kũhũra thimũ nĩ 0705 73 47 80, 0705 73 47 80. Wahũra kũu nĩ ũgũtarĩrio nginya Stedmark College. Tũgakwĩra Stedmark College twĩna hospitality na tourism management Yeah. kũrĩa Stedmark. Nĩngũcoka ngeithie mami witũ na entire family harĩa hothe marĩ ũmũthĩ nĩ maranjĩrorera. Yes. Na ngeithie arutwo a Stedmark arĩa Othe. twĩharĩirie gwĩka igeranio cia KNEC. Aya, kwĩna Yes, igerio. yes. Kwĩna igeranio. Determination to them. Ndĩramera success. Yeah. Ndĩ ũmwe wao. Oh, all right. Very nice. Yes. Rĩu kĩhumo rĩ, mathaa nĩ makũnĩkĩrĩria. Irio icio nĩ njega mũno. Safety. Very nice. Yes. Thank you mũnene. Andũ wenda wenda. Gĩkono. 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 Tũgĩtĩkana. Rĩtwa. Tuna mũthenya wa rũciũ. Nĩ mũno. Nĩ rũciũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kũbarĩtwo Friday. Asante sana. Thank you. Tũcoje tũtũ. Ĩno nĩ yakwa ndũkahutie. Ndu.